Edday Nderitu na ũrĩa nĩ mũtumia wa Samido ahĩrwo nĩ ruo rwa ngoro na matũkũya maingĩ. Rĩu nĩ arĩtie na gũcokia mĩhuhu ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩario nĩ Karen Nyamu na ũrĩa arakĩaragia rĩrĩa arakĩrĩ interview ĩmwe. Edday athire harĩa ũguo page-inĩ yake ya Facebook rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũtheria ndeto iria Karen Nyamu aragĩkorirwo akiuga atĩ nĩ magĩkoragwo magĩkĩaranĩria na Samido. Ndeto ĩrĩa Edday augĩte ĩyo yothe nĩ mĩhuhu na ti ũhoro wa ma. Augĩte we ndarĩ thĩinĩ wa any polygamous marriage, na ta ũrĩa agĩkoretwo akiuga hau gabere nĩ atĩ atigĩire mũthuri wake mũndũ ũrĩa wonekire nĩ amũbataire mũno makĩria na agĩtua itua rĩa kwĩyeheria hamwe na ciana ciake kuma kũrĩ a toxic environment, na makĩria mũno kairĩtu gake karĩa gakũrũ kuona nĩ ga teenager. Oho augĩte nĩ ahotete kũrera ciana ciake na gũcihingĩria mabataro mao atarĩ na ũteithio o wothe wa Samido, na kuga ndangĩrira na ndarerira gũkorwo ararera ciana ciake arĩ wiki. Oho nĩ augĩte ndakoretwo akĩaria na Samido na agagĩtigĩra imenyi ciothe iria irakĩonekana gũkorwo makĩmenya ndeto ĩyo makĩria kũmũkĩra. Edday augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũtũrĩre wake mwerũ ndarenda drama o ciothe, ĩndĩ arenda thayũ wake mwene tu, na kũrĩkĩrĩria na kuga episode-inĩ ĩyo ĩngĩ arehoka rĩtwa rĩake rĩtigagĩkorwo rĩkĩgwetwo. Nao arũmĩrĩri ake kũrĩa ũguo nenda-inĩ nĩ magĩkorirwo makĩmũmĩrĩria mũno na gũkĩmwĩra nĩ mũtumia very strong, kuona kuma rĩrĩa Karen agĩkorirwo akĩingĩrĩra kĩhiko gĩake mena Samido ndarĩ onekana gũgĩkorwo akĩrehe drama o ciothe. Na mwĩroreri nĩ ngũgũthomera imwe cia comments iria mafans make magĩkorirwo makĩmũcokeria, na ngwambĩrĩria na ya mũndũ ũgwĩtwo wa mũciĩ wa Kinyarĩ Reloaded, na ũrĩa ũgĩkorirwo agĩkĩra Edday atĩ you are strong and you have been strong. I pray that God carries you and your children with an amazing grace, and that he will surround you with his favors as a shield in the foreign land. May you prosper in Jesus' mighty name. Amen. Let Romans 8:18 and Romans 8:28 be your portion. Anake mũndũ ũgwĩtwo mamake Kenda agĩkorirwo akĩmwĩra now they have all the freedom. You were the one who was holding their relationship, but now you out of the picture. May God cause confusion in that camp. I tell you, ile mangumi itakuwa hapo, wacha tu. They will not smell peace however much they try to portray out here. Their inner souls will lack fulfillment. Hongera mama, you will just be fine. If I did it with my 4 kids, you will do it. Acio nĩ andũ arĩa magĩkoretwo makĩmũmĩrĩria kũrĩa ũguo, makĩmwĩra nĩ agũgĩkorwo akĩhotana na kũrera ciana ciake. Na mwĩroreri ũũ nĩguo Edday agĩkorirwo agĩkĩpost na gũkĩaria harĩa ũguo rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook, na nĩ ngũgĩkorwo ngĩgũthomera. Let me clarify things that were shared online and not accurate. I am not in any polygamous marriage as stated. I left the husband for whoever needed him more. I made a decision to remove myself and my kids from that toxic environment, especially my teen daughter, who unfortunately is direct recipient of unbelievable behavior displayed. I have managed to sustain my kids' needs so far with no help, and I am not regretting any bit of it. About communication and video calls, I will leave that one there, since some people seems to be present with that when that is happening, but I'm not aware. In the new season of my life, I don't need any drama. I need peace only. I hope next episode of this series, my name will be left out. Agĩcoka agagĩkĩra hashtag nothing but prayers, hashtag power of prayers. Ũguo nĩguo agĩkorirwo akiuga, na ĩno nĩyo video ĩrĩa Karen aragĩkorirwo akiuga atĩ Edday Nderitu nĩ magĩkoragwo makĩaranĩria na Samido. Nĩ ngatho cia mwanya na ũgĩkorwo ũgĩsubscribe agĩkorwo ndũgĩsubscribĩte, na to the returning subscribers, asante sana na karibu tena.